Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomo 13 kamwari ga 13 nginya ka 25. Nake Paulo na aria mari nake makihaica meri makiuma Pafo magithie Periga thiini wa bururi wa Pamufuria. Nake Johana uria wetagwo Mariko akimatiga agicoka Jerusalemu. Nao magicoka makiuma Periga magithie kinya Antiokia bururi-ini wa Pisidia, na muthenya wa Thabato magitonya thunagogi na magiikara thi kuo. Kwarikia guthomwo uhoro kuma ibuku ria watho wa Musa na ria anabii, anene a thunagogi makimatumanira makoria atiri, ariũ a ithe witu, agikorwo muri na undu wa kumiriria andu naguo no mwarie. Nake Paulo akirugama akimaheneria na moko akiuga atiri, andu aya a Israeli, o hamwe na inyuĩ mutĩĩte Ngai, tathikĩrĩriai. Ngai wa andu aya a Israeli ni athurire maithe maitu na akimatua andu anene riria matũũraga bũrũri-inĩ wa Misri. Agicoka akimaruta kuo na hinya wake munene. Na rĩrĩ, ihinda rĩa ta mĩaka 40 ni akirĩrĩirie mitugo yao me werũ-inĩ. Arikia kunina ndũrĩrĩ 7 iria ciarĩ bũrũri-inĩ wa Kaanani, akimahe bũrũri wa andu acio ũtuĩke igai rĩao. Maũndũ macio mekĩkire ihinda rĩa mĩaka 450. Thutha wa ũguo akimahe atirĩrĩri bũrũri nginya hĩndĩ ya mũnabii Samueli. Na magicoka makiuria maheo muthamaki, nake Ngai agikimahe Saũlũ mũrũ wa Kishu, mũndũ wa mũhĩrĩga wa Benjamini. Nake akimathamakĩra ihinda rĩa mĩaka 40. Amweheria akĩoya Daudi akĩmũtua mũthamaki wao, na akiuga ũhoro wake atĩrĩ, nĩnyonete Daudi mũrũ wa Jesii arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa ĩthurĩire, mũndũ ũrĩkaga wendi wakwa wothe. Kuma rũciaro-inĩ rwa mũndũ ũyũ nĩho Ngai araheire andũ a Isiraeli mũhonokia Jesu, o ta ũrĩa we eranĩire. Mbere ya atanambĩrĩria wĩra wake, Johana nĩahunjĩirie andũ othe a Isiraeli ũhoro wa kwĩrira mehia mao nĩguo mabatithio. Nake Johana agĩkuhĩrĩria kũrĩkia wĩra wake nĩoigire atĩrĩ, mũgwĩciria nĩ niĩ ũ? Ti niĩ ũrĩa mwetereire. Thutha wakwa nĩ gũgũka mũndũ ũmwe ũrĩa niĩ onaniĩ itarĩ mwagĩrĩru wa kũmuohora iratũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi, na ng'anaga hingo ciothe ũrĩa wĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ atĩ wendo waku ũgũtũũra nginya tene na tene, na wĩhokeku waku nĩ mũrũmu o ta igũrũ. Icokia. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Nĩnduĩte ndungata yakwa Daudi mũthamaki na ũndũ wa kũmũitĩrĩria maguta marĩa matheru. Hinya wakwa ũrĩkoragwo hamwe nake hingo ciothe, ũhoti wakwa nĩ ũrĩtũmaga agĩe na hinya. Icokia. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Nĩndĩrĩmwendaga na ndĩmuonagie wĩhokeku, ndĩrĩmũheaga ũhootani hingo ciothe. We nĩwe Baba, na nowe Ngai wakwa. Nĩwe ũmenyagĩrĩra, na nowe ũhonokagia. Icokia. Mwathani, ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Jesu Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku, o we wa mbere kũriũkio kuma kũrĩ arĩa akuũ, na nowe mũnene wa athamaki a thĩ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 13:16 nginya 20.
Yesu arĩkia gũthambia arutwo ake magũrũ, akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ ngombo ti nene kũrĩ mũmĩathi, kana mũtũmwo agakĩra mũmũtũmi. Tondũ nĩ mwarĩkia kũmenya maũndũ macio, nĩ mũrĩgĩaga na kĩrathimo kĩnene rĩrĩa mũrĩmekaga. Ndiraria ũhoro wanyu inyuothe, amu nĩ njũĩ arĩa thurĩte. No rĩrĩ, maandĩko no mũhaka mahinge harĩa herĩtwo atĩrĩ, ũrĩa tũrarĩanagĩra thani ĩmwe nake nĩangarũrũkĩte. Ndamwĩra ũhoro o mbere ũtanekĩka, nĩgetha rĩrĩa ũgekĩka mũgetĩkia atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa we. Ngũmwĩra na ma atĩ ũrĩa wothe wamũkagĩra mũndũ ũrĩa ndũmĩte nĩ niĩ amũkagĩra, na ũrĩa ũnyamũkagĩra nĩ ũrĩa wandũmire amũkagĩra. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo Mwathani witũ, ũrĩa ũtũtũmĩte wĩra-inĩ wake wa gũtheremia ngumo ya ũthamaki wa igũrũ, nĩ aratwĩra tũmenye igai rĩrĩa twamũkĩrĩte nĩ ũndũ wake. Tondũ kũmwamũkĩra nĩ kwamũkĩra Ngai Ithe, ũrĩa wahonokirie Aisiraeli kuma ũkombo-inĩ Misiri, agĩcoka akĩmatũmĩra athamaki na anabii. Ngai mũhonokia, ũrĩa na kwĩrutĩra kwa mũrũwe Yesu Kristo wahonokirie thĩ yothe kuma ũkombo-inĩ wa mehia. Na tondũ wa ũguo, tũngĩikara thĩinĩ wa Yesu Kristo, nĩ tũrĩamũkagĩra irathimo cia Ngai na tũkahiũhaga kũhingia wendi wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia